na ndukariganirwo ndereti ya muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa ciana nini kuoha mahu teenagers aitu ni mohete nda muno na riu ni hakinyete handu no nginya twariririe ndeto ici tutanatithia ni twakorwo twauga ati andu aria marahira ciana ici hure nda ici rimwe ona ni relatives na rimwe ona ni arimu ni andu agima ona aria maiganaine no riu tukwenda kumenya atiriri thutha wa kuoha nda ici muturire uracoka ugaikara atia na ngwenda kwambiriria nawe ndagitari mwana uri urakuo ndoya ati kana gaka karamukua ni kamundu kanini kwoguo we mwana agukura wega wa mbere nwage gukura wega tondu uyu mwana no ko ndarare irio cia kuigana ona no ukonda reuga ati ari na nda tuire hithite tondu ti kindu kiege nakio kwoguo mwana uyu uri thiini ni akuremwo ni mukurire no angikura wega ri agakinya handu ni agutwika ni aguciarwo uyu mwiri wa mwana ndukinyite guciara mwana kwoguo makagiana ni wagiria muiguaga na kuicagi-ini mageririe guciara kinya matura kinya thungi na matura njira ya kioro nio macoka gukagia na iria twitaga fistula maturage maitaga mathugumo na kioro kia na thutha kinya tene na tene na mwana ringi agakwirwo kuu thiini aria magia munyaka hihi ni mathiaga handu magakora thibitari na makaekwo operation tondu matingihota mahindi mao matikinyite handu ha kugeria guciarira ciana unginyita ciana ciria ciranyita nda cia miaka 10 kinya 14 utore uria atimia makuaga makiheo ciana acio meugaga maita na maita matano kwoguo angikwa aria mari na miaka 20 na ikirite 20 magukua mutimia umwe ri aya ciana cia miaka 10 kinya 14 magukua 5 ni undu wa kugeria guciara tondu ni kiundu kiritu muno guciara mwana riu ucio ni akiremo ringi na ringi ni akigia mwana ni ahota guthinjwo na ni agia mwana no ni mwana oguthio na mbere na gukura hihi na kironda giake kia cesarean section no arageria na mbere guthie no aguthie na mbere na mukurire wake makinya riu ni magiciara ri ciana ici maraciara cihiana atia ici ni ciana ringi ona citari ciari tondu citiarire wega makuma ringi mari mbere maume kiria twitaga premature maciarwo mari anini muno ta kuhunwo ringi magakura me na matari ogifiyo mena mental retardation tondu matiaciarirwo handu hega kana kiundu-ini kiega thengio muno ndagitari ngwihoka o mundu arorete kamera o TV uguo turorete tugegete tondu riu nwaigua uhoro uyu ti uria tureciragia ni munena nene kuri ona uguo tureciria Newton Buru tatwire thiini wa meciria mao ri mwana uyu ni agia mwana ari mwana meciria make hari undu agiaga naguo hari challenges ageragira tondu muiritu uyu ni agia na ndari na agia na mwana ri mwana ucio ekurerwo nu thina ucio wa uhoro wa mwana ucio ekurerwo nu no thinagia andu meciria such that ona mwana uria tondu muiritu uria ni atiga cukuru kamwana gatiageire nda neguo na tumwana turia ni tuo tumwe turatungira rwimbo karambiria kuina ati ndukarute nda yakwa mwana agiciarwa ciaragwo okaga na ki na thani yake no kai thani yo mwana kicio tiwe orehire no ni arahota kuina rwimbo ruria wega muno mwana wothe okaga na thani ya usitoe mimba yangu Mungu akileta mtoto analeta sahani yake no we thani yo ndwe handu rameshangira ona ndunatiga cukuru kwoguo family ria koragwo ina a lot of emotional trauma na a lot of problems ni family ya kairitu karia ona kairitu karia ko kenyewe na andu aria makegie na mwana uria waciarwo nake ahota kugia na mathina makamuthinia nginya atuika teenager na adolescent ona agicoka gukura mukurire-ini wake kwoguo thina ucio ni thina ukoragwo wi thina munene muno na no nginya tuumurike na njira ya hinya ya kugeria guteithia muiritu uria wagia na nda emotionally ona guteithia family. Thank you. Yeah, na ngiongerero hau Newton aria ciana icio ciaciarwo ni teenage girls matehariirie ni cicabaga kwi ciana icabaga pain kana ruo rwa nyina tariu muiritu hindi yo ahiragwo ihu ri ereirwo matu-ini ereirwo iundu nene eritwo no we ngahikia ndiri ungi no ririo handari mwanake ucio agacoka akadisapia kana akamweherera muiritu uyu agia mwana ri onaga wa mbere atara thukuru ni ndatiga guku ndire na ngwataniro njega na aciari ni ndarigwo ka ndi muiritu ka ndi mutumia kwoguo mwana uyu anjia kurira
ona ngimana hura twana twa rukenge ukogua mwana ucio ahuragwo mwana ucio nake akambia riu gutwika confused mwana ucio agekirwo guoya tondu riu nyina already ni traumatized ena ruo no wone generation ikirerwo generation ya bitterness na ha niho wigua andu makiuga atiriri nawe marakara maya ni ma family mami ari munguriki mami atua kurwarwaga no mami ti kurwati ati ni marakara mari ma family no ni undu wekirwo agicoka agitiganio jagwani ario wika riu nake ruo ruu rwake nake akirunengera ciana na riu ugakorwo nake mwana uyu nagimarari akagimara nake na bitterness iyo na marakara macio. Thengio muno Milka, reke itwambe tutithie hanini nigetha twacokereria tumenye atiriri uhoro uyu tukunyihanyihia tweka atia thutha wa kahinda gatari kuraihu.